Ngera Ngai thengio nĩ ũndũ akĩheo na afya njega. Mũndũ okĩra akaigua ndarĩ handũ haramutura rĩ. Akĩra Ngai thengio sio kawaida. Asante sana. Na by the way itanariganĩrwo rĩ. He mũtumia ũthikagĩria kameme kuma twanjirie kinya ũmũthĩ. Etagwo Eunice wa Power Banana. Wa Power Banana. Aranjĩra ndĩmũgeithie mũno. Asante sana wapane twageithĩka na thengi nĩ kwere kameme. Pastor Julius. Yes sir. Kwero atia? Tina kauru St Paul. Ndakena nĩ gũkuona. Ngai nĩ atũigĩte wega. Na taiyo nĩ athoria nĩ ajaka. Nĩ agwaka. Ko nĩ citiragio mũndũ akaheo gacunjĩ. No gũtigire. Koguo na andũ mongeigua mũndũ akũrutĩte taiyo. Kore ũtarĩ. Thank you mũno. Thank you, karibu sana. The history of kuo Ngai nĩ atũigĩte wega. No mũrahunjia. Na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ wa kamweke ga kũhunjia. Na ndatũmwo ngeithi kuma mũini wetagwo Wanyoike James. James Wanyoike. Arĩ okũrĩa UK. Okay. Mũna tawito mũno. Nĩguo. Yes. Ndakena nake kũigua UK no maragĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria kameme. Karibuni sana pastors. Asante. Ngeithi nĩ nyingĩ, message cia kũmwendithĩria wega nĩ nyingĩ, ona mahoya ma andũ. Amen. Andũ arĩa maroiga nĩ mũrutĩte wĩra mwega wa wĩrutĩri kũrũgamia mĩciĩ na tũgagĩcoka harĩa hangĩ ha ciũria nĩgetha mĩciĩ kĩrũgame. Na uyu aroiga nie pastors ndigiconoka ngiuga muthuri wakwa ni muici waiga kindoru akahituka nakio nduraga ndimwiraga atige mitugo eno na ndangĩigua riu ni aire betri ya ngari ya muikamba betri iyo irahithitwo guku rungu rwa riri yacokire kurutwo utuku ikiendio riu muikamba ndiraigua ararĩaga tĩri na haha nja akiugaga betri ya gucokio thikũ 14 itarĩ thiru ũrĩa wa meire eterere kĩrĩa ekuona niho ndĩramenyire betri yake ya muikamba tondũ ndeto icio cikĩihũrĩte haha haitũ ndĩrarigwo atĩrĩ njĩre muikamba kana njĩre borithi ũyũ ndamwĩra acokie indo ciene aroiga muikamba nĩeke ũrĩa ekwenda rĩu ona nĩ hĩndĩ aranyumbũrĩra atĩ nĩ mũici tondũ aroiga ona he mũmathai aborete na heanaga mĩkana oroteo Anoiga muikamba nĩeke ũrĩa ekwenda ona mũmathai ndamũiyĩte no gũigaga ucio nĩ ena mũtumia ũcio Paul nĩ ũndũ wa gũkorwo ũhikĩtio nĩ mũici na mũici ũtaraconoka mũici ũtaretigĩra no kĩndũ gĩrĩa gĩkoragwo no menya kiugo kĩa Ngai kiuga thĩinĩ wa Zekaria atĩrĩrĩ I think it is Zekaria chapter 5 yaragia ũhoro wa kĩrumi kĩrĩa kĩingĩraga thĩinĩ wa nyũmba ya mũici atĩ gĩkarĩa nginya ihiga rĩa nyũmba gĩkanina pio na koguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa onatiga mũrogi atĩ nĩ athiĩ gwĩka maũndũ macio ona kĩrumi kĩa Ngai kĩigũrũ thĩinĩ in fact yuga nyũmba ya mũici rĩu nawe wĩta mũtumia rĩ ũmenyo nawe ũrĩo undercover yo na koguo nĩ wega onatiga ũhoro wa borithi na andũ we no ũbataire gũkorwo ũkĩũria atĩrĩrĩ mũndũ nĩ wega tuikare nake tondũ he maũndũ mamwe no menya ko nĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa hiana rĩ no kiuge atĩrĩrĩ no ndiũĩ no rĩu nĩ arakwĩra I'm a thief na niĩ ona nĩ ndaforeta no mũndũ nĩ andũ ta nĩ mathiaga ũkaigua atĩrĩrĩ ona angĩkorwo akĩiya rĩ ona no agere ngero koguo nĩ wega kwĩyũria kana nĩ bataire gũkorwo gĩikara na mũndũ ta ũyũ tondũ ona irumi ta ici rĩ ona nĩ gũkũnyita tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga mwĩ kĩndũ kĩmwe you are one flesh na koguo na maũndũ ma no moke magũkore na no mathiĩ makarũmĩre nginya ciana tondũ hĩndĩ ĩrĩa muoka mwaria mũgate na nyama iria ciende ciumĩte kuma betri ciyĩtwo rĩ nĩ ta gũsupport ũndũ ũcio koguo niĩ ngiuga atĩrĩrĩ the biggest thing nĩ wĩcirie ũhoro waku ti ũndũ wa maũndũ ma borithi na kĩ kana waria na muikamba tondũ waria na muikamba rĩ ti atĩ mũndũ nĩ egũtiga riu wega nĩ wĩũrie kana gũikara na mũndũ ũcio nĩguo sawa niĩ ko ndĩ werĩ riu niĩ ngĩaria na mũthuri ndĩmwe atĩ niĩ ndakũhe ultimatum niĩ ndigũthiĩ na mbere gũikara nawe agĩkorwo nĩguo mũtũrĩre waku no nĩ atĩ ahota gũkora nĩ acenjia aiyagĩri wakakũhitha by the bwana gatonye Zekaria chapter 5 ibuku rĩa Zekaria 5:4 ona yugite atĩrĩ na gĩthweri nitaituma itokee asema Bwana wa majeshi nayo itaingia katika nyumba ya mwivi
na katika nyumba ya yeye apae kwa uongo kwa jina langu, na itakaa katika ya nyumba yake na kuiteketeza pamoja na boriti zake na mawe zake. Yani this is a case ogekiaja kuma verse 2 ikiwa kirumi kiria Ngai irathi kutumari kore okihita na maheni na muishi ni kirumi gigukurira kinya generation ciaku na njiarwa ciaku. Kwa mutumia ne amenya ni undu murito ti undu muhuthu maitho-ini ona kinyagia ma Ngai na ahoe muno Ngai amuonie njira ya gwika ni ti undu wa gukira naguo tondu muthuri angikana nyitwo ni borithi onake no akamarwo. Onake ti safe. Ni ahoe Ngai amuonie uria gwika na ihenya. Alright, tugathie na mbere na ciuria. Pastors, kumbe no muikaranie na mundu na hindi yo aratua matua mangi. Mutumia kwa ni arathire Dubai na arandigira ciana na karia kanini ni ka miaka 3. Ni ona passport diroi ni ari. Ndigiuga ni turahitanitie tukoretwo na tumaundu twa kawaida twa kihiko. Atwarirwo airport na sister yake. Na agacoka ngona acio ni moi. Niĩ ndonire message ndĩ wĩra-inĩ atĩ ngĩremwo ciana ndĩcitwarĩre nyina. Ona ndeciretie nĩ gũkua aragĩkua. Ndahũrire thimũ ta 20 othe matikuoya. Macokire kuoya rĩrĩa ũyũ mamenyire nĩ omboka. Akinya nĩ ndonire message ya kuga nĩ akinya no ndarĩ anjĩra ũndũ ũngĩ. Sister yake ndamuoria aranjĩra ũcio nĩ egũikaranga. Na ndiũĩ nĩ nginya rĩ. Ciana nĩ ciakwa nĩ ngũrera. Na ta imagine ũritũ ũrĩa wĩho tondũ wĩra wakwa nĩ wa wendia na nĩ thiangaga. Leo ndingihota gukorwo ndiho ciana ikiuma thukuru. Nyambite kuoya rutha rwa mweri umwe. Leo ri ngakiona leo nianga ningitwikite single father kana hihi mundu egwikorwo handu ta haha ndungimwita single father niguo arakire. Betho ne single father igana kwa igana. To mutumio ne athie na no igua ti undu mugavangite hamwe na no ego ndegukana ki na ihenya ni ko ni undu mavangite ri bwana gatonye akamenya mutumio wakwa athi mwaka umwe ni tuiguithaniirie o ni mutumio gagutigire na style ni gugutiga ni mathina manyu kaverekana kwa mathina tutingota kwaririe to tutiui no haha situation ino uri eriri we single na ndigukwira utengere wethe muhikiete tondu wa ciana Gugiuga atiriri angikoni uri sister yaku kana cousin kana mundu tocio ungihoka magiikara na ciana iciri oke gwakure abomwite no ndukae gutengera tondu andu ingi matengeragia solution ni atireke njethe mutumia ndathumbuga ciana mutumia ndahikagio to ni urathumbuka ahikagio to ni uramwenda na ni ona ni muguturania tondu ru makibwana na ciana kana uri agiuka ni gukimute akamute koguo etha relative wa hakuhi na ndeto yo ri uthiwarie na andu anyu umere kurathire utiga kumihitha njethera imundu magikana na ciana no yo ona tuge ni okari ona thutha wa mwakari niki kiratuma ecirie nie ndi hana stopwatch ati ndarugamirie maundu muturi riu okari ne tuthi na mbere in fact mutumia angiukira toguo ri kana muthuri no ni kwina cases nyingi muno cia tumia kona mundu ne ikara akebanga ukaigwa ni athie na akera muthuri hindi ria kinya naku no ni mari no me akundigitagwo ni gutiganiria kihiko koguo ri ni ndi muthuri to uyu uguo ri ngwamba kuhonia ironda cia ngoro tondu of course ni very devastating ni urageria kurora niki ungikorwo wikite na ucoke riu ndarikio uguo ri ngi atiriri uhoe Ngai akuhe mutumia mwega ugukihikia na no kuko we naguo tondu no ni ta angithie ringi no riu karigwa atiriri ona mutumia to uratiga mwana miaka 3 kai ngoro yake hiana ati eri he maundu macenjirie tondu hinya muno kuigwa mutumia agitiga ciana no riu ati ni egutiga ciana na agathie ri ni undu muru koguo ndi muthuri ungiuga atiriri amboho ni ironda ucarie mundu gikana ciana icio eventually Ngai akuhe mutumia uyu ndageterere uyu asa ona mwithieri ona angigatuika ni adipotwo rucio ndagoke gwaku agithi my sister ni akuire na ciana ciake ciraikaraga na ithuĩ rĩu mutumia wakwa ni araigata ciana ici cia mwari wa maitũ araiga ndegũcienda gwitũ na ne message ndaihu araiga na ndamuria akanjĩrĩria ũru anga keke tuge gire wewe uguo ya ciana ni no ikarathi nake ruo anjie kumwariria mũndũ nĩ gwĩcia ndĩreciria gĩkuũ nĩ kĩndũ gĩũka suddenly ni akua sister
ena ciana hihi tuge nyinyi so mukwambĩrĩria morning na maũndũ ma mathiko na all that hĩndĩ ĩyo mũtigũtiga ciana nyinyi na kũrĩa cikarage ciĩika nĩ mũgũcioya cikarage na inyuĩ o mũgĩthiĩ na mbere na mathiko koguo na time ĩyo hihi ya gũkorwo atĩ mũgĩcira mwarie gĩkĩ nĩ gĩthĩna kĩa mũkora agree yes rĩu haha nĩ wakĩra no ciana nĩ cioka nĩ ciagĩikara mũtumia nĩ gande gũcienda no meke gũthiĩ mũndũ ũngĩ ũngĩikara cio nĩ kũrenda maciago marĩerĩ nĩguo yes nĩ hinya mũno I mean nĩ hinya mũno ciana ta icio cia ndigwa gũkorwo rĩu nĩ ciraingatwo na no menya ciana ici maita maingĩ nyonaga Ngai athiaga karathima ciana ici tondũ ithiaga ikerutanĩria igatuĩka kĩrathimo na rĩu tondũ no korwo mũtiarĩtie ndeto ĩno rĩ ngĩtuĩria ngona atĩrĩrĩ number 1 no korwo he maũndũ ũreka ũgatiganĩria mũtumia waku agakorwo no korwo nĩ arahe ciana ici attention nyingĩ mũno rĩu nake mũtumia akona atĩrĩrĩ harĩa ndaigĩtwo rĩ nĩ ndeheririo rĩu mũthuri ũyũ nĩ wambe ũthondeke kĩhiko gĩaku tondũ most likely hau nĩho thĩna ũrĩ ona thĩna ndũrĩ kũndũ kũngĩ no korwo waingĩra nyũmba ĩyo wambaga kũũria ũhoro wa ciana icio ciatinda atĩa ũgacoka no korwo nĩ ũracugurika nacio mũno na nĩ wega ũcoke gwĩka balance ĩyo wĩikare na mũtumia waku warĩrĩrie mwe atĩ nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩ tondũ no rĩu ciana no ĩkorwo side effect arageria gũcingata nĩguo agĩe na attention yaku koguo geria gũthondeka harĩa hangĩkorwo he hathũkĩte na nĩ ũkuona mũtumia ũcio akĩiyũkia ciana icio Thank you, pastors. No kĩũria hihi kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ angĩcirega biũ rĩ ndũkwenda gũte kĩhiko rĩ na ningĩ ciana cia your sister ndũgũcikia bara rĩ what happens rĩu kĩrĩa ũngĩka rĩ tuge for example nĩ acirega rĩ niĩ ndĩ mũthuri rĩ ngĩcaria handũ ciana ici ingĩikara na njoke ndĩcaririe mũndũ ũngĩcitungata na itigakorwo ci handũ haraihu ikorwo icirĩ o handũ hakuhĩ makagĩa na mũndũ ũrĩ kĩmarugagĩra maima cukuru makora mũtumia ũrugĩte tũirio twega magakoma nyũmba ĩyo o ta ũrĩa ũngĩandĩka mũndũ wa wĩra nawe ũkamenya atĩrĩrĩ nĩ ũrĩkĩhĩtũkagĩra kũndũ kũu rĩu nake mũtumia agĩkĩrehe thĩna wĩkĩte ũguo tondũ he angĩ mangĩ ũkaigua nĩ ararehe thĩna nĩ ũragera kũndũ ta kũu maita maingĩ rĩu onake no tugire atĩrĩrĩ ena gathĩna kangĩ na nĩ amenya atĩrĩrĩ onake mũtũrĩre nĩ ũgarũrũkaga things change tutikuga atĩ akĩhurũke no he handũ nake ciana ciake aigathiĩ kũndũ tugĩte ũrĩa ũigua mwana nĩ imire bũrũri kana agathiĩ cukuru kũndũ akarigagwo ciana irarejectwo nĩkĩ nĩ tondũ he mbegũ ahandire ya kũreject ciana itigĩtwo nĩ mamu wao ciana cia ndigwa no wega gũcirora ngwĩciria kĩrathimo ciana cia ndigwa nĩ kĩrathimo kĩnene mũno bethe kũrehe mwana wa ndigwa gwaku no etĩkĩria Jehova guoko gwake gwaku tondũ nĩwe ithe wa ciana cia ndigwa ko mũciĩ waku ũrĩkorwo na double security ndũciũmĩrĩrie na itigũtũra na nĩ matigĩrĩirwo ihiga nĩ magakũra ikoguo ingĩra mũtumia angĩkorwo nĩ ũranjigua atĩrĩ wĩyũmĩrĩirie na ciana ici no nake mũthuri ũkorwo agatigaga mũtu mbeca cia 200 ma mũtu na nyama rĩ rĩu nĩ akĩongere atige matatũ tondũ ngwĩciria atingĩa tondũ tũnini tũratũma mũtumia ũyũ anoge tondũ eko nĩ amoete mũthenya wa mbere ndikuona tarĩ mũru no ngwĩciria na tondũ tũngĩ tũgathiĩ tũkuruganĩtie akanoga tondũ tũhiũ tũkorwo nĩ mbeca tondũ tũhiũ tũkorwo hihi nĩ kũigua kũrĩa athia hihi kũrĩmia kana ũndũ tũcio nĩ oheka mũthuri ũyũ nĩ akĩmwandĩke okorwo nĩ mũndũ wa nyũmba nĩ marĩrĩirie maũndũ nĩkĩo nguga atĩrĩ nĩ wega makamba makaria mũndũ akaiga niĩ ndikũrega no nyandĩkĩra mũndũ mbeca cia kũrĩa Ngai nĩ ekũheana no ongagĩra kĩrĩa watũtigĩra na kũngĩkorwo hihi kwĩna sisters ingĩ na brothers ciana nĩ iganagio ũyũ agathi gwa sister ũyũ na kwa sister kwa brother ũyũ nĩguo mĩrigo ĩteithanie magoka hamwe holiday Ngai aromateithia magĩe na ũiguano na ciana icio cione ha gũikara ũndũ rĩu mũtingĩcikia bara tũgathiĩ na mbere na SMS na ona tũgĩthiĩ na mbere na kũũria ciũria ndĩrenda gũcokerera namba ya kambuni ĩno ya Optiven na ndakora mena mũgũnda kũrĩa mũno na nyuki gũkũ nĩkuo mareta Great Oasis Gardens na nyuki kũrĩa no wa mũkĩre kĩa gĩaku na ciringi kuma 349 namba ya thimũ nĩ 0790300300 gathi na mbere na SMSs niĩ ndinakene na ngiugo no nĩ ndagĩte ciana igĩrĩ nja wa kĩhiko no nĩ kĩhiko gĩakwa gĩgĩthĩ gwĩciria arĩa mbere nĩ ciana nene ona ũmwe nĩ hĩndĩ ararĩkirie form 4
na umwe wa ciana ici nyina nĩ ahurũkire ũguo aikaraga na cũcũ wao no maũndũ mothe no niĩ ngĩkaga maũndũ ma kuma nja rĩu nĩ ndatigire niĩ ndĩ mũthuri ũtarĩ na maũndũ maingĩ no ngĩciria na hakiri nĩ nyonaga nĩ wega hihi maũndũ ma thutha-inĩ ta kwandĩka will ona ciana ici ciakwa itikanatigwo nja kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ nĩ wega ngĩhithũranie ndeto ĩno kana haha mũngĩndara atĩa nĩ aciragia ũhoro wa ciana ici nginya na kũu thutha akona nĩ wega itikanatigwo nja maũndũ-inĩ make agĩbanga anarigwo nĩ njĩre ciana kana magathi kuona wĩrũ agĩkorwo magakora stranger igĩrĩ ciandĩkĩtwo okogo matiũĩkaine rĩrĩa hithĩte no me rĩu rĩu arigwo na njĩra nguhĩ arigwo hithũranie ndeto ĩno atĩ he ciana kũu nene cia tene kana angĩkire hihi ũrĩa athuri magĩkiraga ũkaigua hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mekĩka nĩ hĩndĩ nĩ taguo ũcio taguo ramũthumba no nĩ athumbũre bado nĩ ũndũ wa ũrĩa akĩgayania yes nĩ wega atĩrĩrĩ kũmenya atĩrĩrĩ ciana ciaku nĩ ciana ciaku na at the end of the day kĩrĩa kĩngĩgũteithia kahinda gaka-rĩ nĩ kwĩra mũtumia waku ona kaba aiguage ruo ũmũthĩ ruo rũkũhona tondũ nĩ wagĩtuĩkire mũthuri mwega akamenya atĩ onokorwo nĩ agũturangwo tuge ta mĩeri ĩigana ona mwaka nĩ egũkorwo eventually atuĩka settled gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa wahurũka-rĩ mũtumia agĩturwo nĩ ũndũ nĩ wahurũka-rĩ na ndiũ kana ũrabanga gũgĩthiĩ mbere no atĩ nĩ ahurũka-rĩ kau nĩ ndĩ athuri marutire no atĩ no mwaka makue mbere no mwaka ũhurũke mbere no augire rĩu-rĩ angĩkorwo nĩ amenya atĩrĩrĩ handũ ha mũtumia atĩ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa we rĩu mũthuri akahurũka-rĩ aranyitwo nĩ ruo rwa number 1 gĩkuũ kĩa mũthuri number 2 kũmenya atĩrĩrĩ harĩ na ciana ingĩ na kũu nja ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mũritũ mũno koguo ngiuga wega nĩ kũharĩrĩria wĩre mũtumia waku ũma ũhithũre uge nini ndarĩ na ciana igĩ na gũkũ nja kĩrĩa gĩgũgĩũka gĩũke rĩu nĩguo ũgĩcoka kuga atĩrĩrĩ na ciana ici-rĩ nĩ ndarenda gũgekona no menya hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhota ona nĩ ũtuĩka acceptable no rĩu wamatigĩra ũguo nĩ ũkarehe thĩna na kũrĩa mbere tondũ karehe haro nĩ ũndũ wa ciana ciaku nĩ igokĩrĩria igua atĩrĩrĩ maima nako na no korwo nĩ marora tũmĩgũnda twaku makona atĩrĩrĩ niĩ ndĩna eka 5 na niĩ ndĩna 5 acoke akaigua atĩrĩrĩ rĩu ndĩna eka 2 nĩ cianeanirwo handũ hangĩ nĩ wega kũbanga ũtene nĩ kwĩra umbũre aumbũre honde njũa tigũkũhe ahũthũ ti ahũthũ no tondũ consequences tũtingĩhota gũciorĩra cia maũndũ marĩa tweka-rĩ fine na no tũkĩrĩ ona athuri arĩa angĩ mũndũ ũramenya na hau nja he ũndũ ekire kaba tene nĩ tene bwana Gatonye ũũ ndanoiga maita maingĩ rĩu nĩ mwanjia gwĩtĩkia ndanaiga atĩrĩrĩ mũthuri atiga gwetera atĩ nĩ anyitwo ona kĩo kĩa Ngai kiuga atĩrĩ wĩyumbũre nĩguo hone tondũ andũ aingĩ emotionally nĩ arwaru nĩ ũndũ wa gũkua kĩndũ na gĩthũngũ twĩtaga guilt ũkaigua wĩna maũndũ moru wĩkĩte ndũrenda kwĩra mũtumia waku kĩo kĩa Ngai kiuga umbũra mehia maku nĩguo hone ũkona mũtũrĩre waku ndũkahona rĩu athuri ona atumia no makĩanaga na nja gũtirĩ mwega na nĩkĩo kuona nĩ kuona kũrĩa thũngũ nĩ marĩgia makĩ I'm sorry ewe ndigwathirio no kaigua mũndũ ũcio-rĩ nĩ ekuoherwo hena neema ya kũmuohera tondũ nĩwe woka na ndeto ĩno ndeto ya gũkorwo ĩima na nja nĩyo ĩremaga kuohanĩra na ũguo ti kuga andũ atĩ makaima nja ũguo makeyumbũra nĩ kuga andũ matige mehia mau no rĩo ĩhĩtie yumbũre matige kũgĩa na depression tũhũ yes any to shikaga depression ti ukandĩkage ũka message we need to talk ukamenya ndeto nĩ ukaigua ngoro yahiũka na we nĩ ũrĩa waganĩte no menye ihe ici no cikinye handũ cigwe ta ũcio ũrarĩkirie form 4 ayo kinyanga na handũ ũguo iga atĩrĩrĩ nĩ ndenda gũthiĩ kũgeithia baba mi no mwaka nijitambue wĩigue nĩ ũmĩrĩra mũciĩ rĩu thĩna ũkũ wĩ mũnene gũkĩra ũngiugĩte wĩyumbũre tu onako hatirĩ mwana wĩyumbũre nĩguo ndĩrageria kuga onako hatarĩ mwana wĩyumbũre nĩguo ndĩrageria kuga hatarĩ mwana-rĩ tiga yani tiga mũtũrĩre ũcio stop na wĩyumbũre nĩguo hone kĩo kĩa Ngai gĩtigacenjia ũthiĩ kwĩ mũbĩa ũthiĩ uge ũrĩa wahĩtirie tondũ warĩrĩ kĩo kĩa Ngai gĩtigacenjia na reke ngũre bwana Gatonye nĩkĩo kuona rĩrĩ ukona ukariga gwatire niki athuri rimwe magĩa na ma stress mĩrimũ kiki kana ona atumia to egukie na atumia ingĩ maganĩte thikũ ici mona mahana njoka cianda no njugi atire gĩtũmi nĩ rĩrĩ tondũ
mundu athie ukaimana njogo ko gakira ukaiga ndinono na ndikono no nwe wena muiga na ngora ku na kiukia kai kiuga atire umbura mehia maku niguo uhone eni gukiona mirimu ya kuhona ni undu atumehia tu twa kavere ingibulira ngai ana ndaigohoro ngai iga one to another ngai we ni wone jihitie that is step 1 he marema one to another that you may be healed kana ke mwana gatoje mwagitoro nde toyo na meheriri niki amugituhira by the way omani atiriri yes he mundu okumbura kengai kiokira no uthi urore uge atiriri nie ni nguthie njari no menye gite one to another that means no njuke njire gatonya atiriri gatonya nie he undu ndareka ndenda gutiga atakiro heteirie no meti mahitete kitu haria to riga atiriri we are talking the truth human beings taru haha othuri othe muthe mangiukira mathie maimburere kana atumia ria mangimbura ndiko inya non stop na wona misia hona na misia gacira kihonia rosine hwaine marakoma rucio na misia hone na ubure akoro wetagirira ubure asa wata kuigua maundu mekitwo ni wega riteirie ni wega riri ingiuga atiriri it takes a lot of wisdom it takes a lot of wisdom tariu ungimenya tuge for example Pastor Jane amenyete mamuthuri wakwa ono ajurageri you know there are people who can kill aigwe te ni ndayumete nja uigwe muthuri ni oya ni akira ni oya ruhiu ni atemanga mundu ni athika riu ri hau no mwaka uthire wisdom umenya atiriri no ucarie uge atiriri I'm going to confide tondu kiria gikaga ri ungiakumbura ku ni kwega muno ungiakumbura gikaga atiriri number 1 hithio na shaitani akwiraga ikaringi no ngira mundu accountable mwere ni unijikite na ni ndenda gutiga undu uyu then ri uhote kuwi ni nguga undu uko need wisdom menya mundu waku ni nguga kurigana akiuo kia ngai ukomburira urio hiteirie tondu guo kiuo kiugite kiuo gititwirite ungi ucio hiteirie niguo ngoe hone na mici yako bona gatonya andu hangikinya mundu agatuga coko kahona uke tondu ni wereheri ha hena change tondu reke ngwire maganu magithina mbere the other party to kiuo kiuo mwikindu kimwe ni amenyaga na gatura oi na giko no gukihonio na suspicion igathira bona gatonya kiugo kiugo kiramenya ndurakienda hone na ndirarituhiro kidogo na tondu ondu ni haria ndiracaira andu amwe wisdom watige kiugo kia ngai nikio true wisdom aya tuthi na mbere na ciuria pastors niki gikoragwo gikiuru na athuri amwe njiguaga ngumo uria muthuri wakwa muguri njohi na nyama kirabu no gogo kumuhoya mbeca nita kuhoya ngithakame ndanathie nake handu hena arata na ngona kibeti uria kianikagwo ngirie kirutwo no nyumba igana akiruta arutaga gikayaga na akiriraga no gene arumo nie riu bangite kumuia piu kuma umuthi ona acio mararira kirabu no andu kuga tiri ocio ni kuiyo no ocio ni na me kukoya mbeca cia muthuri waku ri no ciaku no atiri wici hau no njuge atiriri he kindu kimwe no na andu amathia ukona ba ni maragura na maka display maundu muno tondu makoma magicaria kindu kimwe yes acceptance gwitikirika na ngumo tondu mundu ucio ni aigua wega muno akirwo akigathiririo ni andu kero agitwo basenga uni basenga riu ni ufatire onawe mutumia ri ni ufatire orore atiri ni uhuthagira ciugo ta icio tondu mundu ucio arathie gucaria kiugo kiu araigua agitwo akirwo ni akinya ndio huyu na akagathiririo kidogo tondu o andu le tugatiri makona lugha ciao cia wendo koguo lugha ya wendo ya mundu ni endete ciugo na kwiro tondu twega no kona we hindiria aruta ko ni Christmas no kona agura nguo ri ugaga iyo ni responsibility yako na umefanya ni wega kwajiria ku appreciate mundu ucio wajiria na ku appreciate ri no menya mundu wothe atwikaga attracted mwene uria araigua gitwito wega ukona jiria kuruta mbeca na ndariko in fact atumia ingi mangimenya go appreciate ga muthuri aya makoo me ngamu araigua ena ku njaririkana kiugo kiu arerirwo ageka ringi ciana iperformaga wega ni cukuru imwe atiheo heagwo nikuya atiriri that was so good mwana ukaigua ni acenjia thini witu tukorwo turiona tuhiana ciana na niko tutagwo ciana cia ngai hekuru tutakuraga hakona ina child hakona ina child hekuru tutakuraga andu maiguaga ni arenda kwirwo kiugo kiu kiega koguo iko muthuri waku ne ngamu the first step
anjĩire ku appreciate eka kaundu undu wa kerĩ njuge atirĩrĩ ndũkũmũiya angĩkorwo nĩ eka atĩ nĩiga mbeca hau ũguo rĩ woya ngiri mwĩre atĩrĩrĩ ndaoire ngiri haha na ũthiĩ ũgũre indo cia nyũmba kĩrĩa ũkũgũra egũthiĩ ũguo nĩ egũturwo yes no nĩ egũthiĩ ũguo amenyere no mwĩre atĩrĩrĩ nĩ wega mũno nĩ ũndũ watigĩte kĩbeti haha nĩ ndoire ngiri na I really appreciate na ndĩragũra nyama ĩyo tũrarĩa ona ngoria kĩũria mbona gatonye arĩ kũmba akĩona akĩanĩka kĩbeti toko handũ marĩ akĩona akĩheana atĩ kĩbeti kĩarutwo gĩkane kũguo ngiri gacomorwo shwa kwĩ andũ mendete nĩgetha andũ mone athuri rĩmwe nĩ mendete rĩrĩ gũtĩĩka na gĩtĩo kĩa mũthuri ona ũngĩigua athuri arĩ makĩaria rĩ matiagia ũhoro wa wetha atĩ kwĩna mbura kũna either hihi nĩ ndĩragũrire kaburoti nĩ ndĩraka ndagũra nduthi ndagũra maithikiri mwana wakwa nĩ arahĩtũkire mwana wakwa nĩ athiĩ haiti maigatwo achievement na ũgatũre na wakuga rĩ nĩ ũkĩenda gũkĩruta kĩbeti mũkamenya ona ni ndiko ndĩ mũhũthũ ndiugĩte maũndũ maingĩ ona ni rĩ njihana ũguo mũreciria ũguo mũreci mendaga gũtiga mbica na ĩyo nĩyo nature na psychology ya athuri athuri mabondaga na mĩario teyo ndũkaigua athuri makĩaria atĩ tũirio tũtũ nĩ twega icio nĩ citũ no koguo rĩ nĩ wega kũ understand mũthuri ũcio na ũkamenya atĩrĩrĩ no mwarĩrie no mwĩre atĩrĩ ĩka maũndũ ABCD tondũ thĩna nĩ rĩrĩ kwathi gũcomora kĩbeti na nyũmba ndarutĩte wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũruta hau nĩho hena thĩna no ĩkorwo nĩ arutĩte wake wothe rĩ agatiga tũkiri tũtatũ tũrĩa tũtũraga kĩbeti rĩ na kwa andũ matũrĩgie ngiri cigana ona kĩbeti cia gũcomora acoke agacokio ũtaigua igana ona akĩruta nyũmba arutaga akĩrĩraga no nĩ athuri aingĩ ona mangĩtio mbia mambaga kũgana na kũu rũthingo-inĩ nĩkĩ by the way mũndũ ambaga gũtirĩ mũndũ aruta mbia nĩkĩ aroete rũthingo-inĩ itionagio riũa itionagio riũa rĩu ingĩkiuga pastor iga nĩ kwagĩrĩire muonie kũmũ appreciate nĩ wĩra ũrĩa arutaga na athuri othe reke njĩre atumia athuri mendaga kũ appreciate tondũ mũthuri ũmwe arokire kĩbarũa na arehetwo matumbo kamũria nĩkĩ gĩkĩ mwĩre thengio rũciũ nĩ ekũhota kũrehe kanyama rũciũ rũngĩ ahota kũrehe kagũkũ appreciate him ndethekania na inyuĩ biũ pastors na thengio nĩ ũndũ wa mataaro macio mũthuri ũcio kana kanyamũ kanini ambĩrĩria rĩu kũhanda mbegũ ĩyo ya kũmwĩra nĩgetha akaigua kwĩrutanĩria mũthia ũrĩa ĩkoragwo na kĩbeti gĩothe nĩ oraneo arĩ kũrĩa kwĩra rĩu ngaĩra irio ũrona nĩcio njega nani bas na ti ũrogi nĩ ũgĩ haya twambe tũtithie nĩgetha tũthomerwo mohoro ma thaa ithatũ kĩengĩ ireke twĩke ndũrũ ĩyo ĩngĩ baadaye of course twarĩkia gũthomerwo mohoro twĩke ndũrũ